Nyendete Rwĩmbo rwĩmbo rũu. Rũkeyethera njĩra. Nĩ ũrĩa rwĩ rwega. Andũ magacoka gũkĩmenyaga nĩ Andũ rwao. Makagoca Ngai nĩ rwĩmbo. Magacoka makamenya nũ ũcio. One. Nĩkĩo tũkenete nĩ ũndũ waku na tũgagwĩta. Thank you. Mbere ndaya tũtanathiĩ na mbere na kũmenya, na ndĩronire ona ndĩreciragia andũ aingĩ nĩ makwendete mũno makĩria thĩinĩ wa Facebook yakwa, nĩ ndĩrekĩrire mũthenya wa ira. Na ndĩrona andũ aingĩ mũno mokĩte. Ũkai inyuothe, inyuĩ mũrerorera gũkũ nĩguo Kameme TV. Mũthĩgi wa rũrĩrĩ twĩna Henry. Tũtanambĩrĩria, nyambe ngũririkania ũhoro wa Gene Housing Development Cooperative, magĩthiĩ na mbere na gũkwĩra atĩ nĩ marathiĩ na mbere na gũkwenderia mũgũnda, na mena mũgũnda mwena wa Kilimambogo, kilomita 25 kuma Thika town, na mwena wa Juja Farm Athi. Broti cia Kilimambogo nĩ 50 by 100 na thogora wacio nĩ 150,000 nginyagia 250, nacio broti cia Juja Farm 40 by 90 na thogora wa 220,000 tu nginyagia 270,000. Mĩgũnda ĩno yothe ĩna title deed, gũtirĩ mũgũnda ũgũthi kwĩrwo atĩ weterere kana anga ũ anga mũgũnda wekire atĩa, na nĩ mĩgũnda ĩna title deed. Andũ a mbere 20, igua ũhoro ũyũ, andũ a mbere 20 mekũrĩha, arĩa mekũrĩha cash, nĩ mekwĩhotanĩra a free holiday ya Mombatha ya thikũ 3. Nĩ thikũ 3 gũtwarwo kũrĩa Mombatha, atĩ andũ arĩa mekũrĩha 20 megũtwarwo kũrĩa mwena wa Mombatha, a free holiday thikũ 3. Ahotani aya magathiĩ Mombatha na ndege na macokio na mũgithi wa SGR. Wetereire kĩ? Ginland Housing, no ũkorwo ũkĩmahũrĩra thimũ na nĩgetha ũthiĩ wĩgwatĩre mburoti iria cia mbere na ũkorwo wĩ ũmwe arĩa megũkorwo makĩhotanĩra holiday ya mwena wa Mombasani, wende na ndege urudi na mukisi. Rĩu rĩ, namba yao ya thimũ nĩ 0742 0742 81 9000. Njokere rĩngĩ, nĩwe ũrenda gũkorwo ũkĩoya namba ĩyo, 0742 81 9000 kana 0724 25 28 28, 0724 25 28 28. Wabici ciao ciĩ Millennium Petrol Station, Gĩthũrai gĩa 44, handũ hetagwo Kamiti Road. Magĩthiĩ na mbere na gũkwĩra atĩ broti ciao ciĩna title deed, ngakũririkania ũthiĩ ũverify ũhoro ũcio. Niĩ ndĩ ta Wangĩci wa Kariũki na ta Kameme TV, ũthiĩ ũheo photocopy ya title deed, ũcoke ũthiĩ wabici cia county ĩyo nĩgetha ũrore mũgũnda ũcio kana nĩguo ũrathoma maratathi mau. Na Ginland matikĩrĩ na thĩna, marauga mĩgũnda yao nĩ mĩega na ĩna title deed, koguo no title deed ũkuoya na nĩgetha ũkorwo wĩ arĩa megũthiĩ mwena wa Mombatha na ndege na macokio na mũgithi. Good morning, nĩ ikereka rĩngĩ ngakũririkania ũthiĩ thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya, tũkoragwo live, na nĩgetha ũkorwo ũkĩmenyana na Henry Mũini twendete mũno, tugĩtwo nginya nĩ State House nĩ ũndũ wa wĩra wake wa kwĩrutĩra wa gũkorwo akĩhunjia injiri ya mwathani witũ Jesu Kristo. Henry, good morning. Good morning Good once to again. see you. Thank you. Good You to look see you. good. You Thank look you, bright. thank you, thank you, thank you. Karibu sana. Niĩ ona nĩ niĩ mũkenu mũno nĩ ũndũ wa Ngai gũtũkinyanĩria mũthenya ũyũ. Na njuge onawe nĩ tũkwendete mũno. Thank you. Show ciaku nĩ itwakaga mũno. Thank you. Tũrĩ mĩciĩ nĩ twĩroragĩra na tũgakena. Thank you. Na ngĩcoke ngiuge nĩ thengio mũno kũrĩ Media Max nĩ tondũ wa gũkĩhe kanya gaka ga gũgĩũka nĩgetha njarie na macambĩki. Ithuĩ ona nĩ gũtĩĩka tũtĩĩkĩte mũno wa Henry nĩ ũndũ waku gũkorwo ũgĩũkĩra. Gũkĩra kũu ti gwa kawaida na ti handũ wathiĩ wĩra. Woka kũhe andũ, kũũmĩrĩria andũ na kũmamenyithia ũrĩa Ngai agwĩkĩire, onao no mamwĩkire. Nĩguo. Wawerũ nĩ mwana wao? Ah, niĩ njĩtagwo Henry Wawerũ wa Karanja. Karanja nĩwe my father. Nake my mom nĩ etagwo Mary Nyakinyua. Ĩĩ, na njiarĩirwo kũrĩa Mũrang'a, itũũra rĩtagwo sub county ya Kĩgumo, itũũra rĩtagwo Marumi. Kũu nĩkuo njiarĩirwo, but unfortunately aciari akwa nĩ late, gũtirĩ wĩho, nĩ mahurũkĩtio nĩ mwathani. No meho tondũ ndĩho. Na ithuĩ no marakĩgwetwo. No maragwetwo, na magagwetwo na njĩra nene. So aciari akwa matikĩrĩ ho, nĩ mahurũkirio nĩ mwathani. Nĩguo maroma makwega kuraga. O ũguo wauga nĩ ũramanyitĩrĩra. Nĩguo. Na ngũthiĩ na mbere na gũkwĩra no tũkwendete na nĩtwendete nyĩmbo ciaku mũno makĩria. Na nĩnjũĩ wanekwo story nyingĩ, andũ nĩ makũtambũrĩte nginya ũgĩkaheo ngerenwa ĩyo nĩ kũtambũrĩkana. Koguo tũgũthiĩ na ihenya nĩgetha tũthiĩ nginya wauma Mũrang'a wathire kũ? Thank you. Thomeire secondary ĩtagwo Karega. Ngĩcoka ngiuma Karega secondary, ndiarĩ mũndũ mwega tiga nĩ mwathani. Ndĩ Karega secondary nĩ ndehirie, ngĩrwo punishwo, ngĩrega. Ngĩingatwo for good. Ala. Ngĩthiĩ secondary ĩngĩ yetagwo Mathare-inĩ secondary. Kaĩ wakĩũragĩte mũndũ rĩhia rĩu rĩtegũkĩoherwo? Aca, no mahĩtio tũrĩ kamũingĩ. Ĩ. Njĩraga andũ niĩ ndĩ secondary ndarĩ ta entrepreneur. Nĩkĩ Wĩna wekaga? nĩ ũretha mbeca wĩ thukuru, nĩ ũreciria ũrĩa ũkũnyua thigara, nĩ ũreciria niĩ nginya bangi nĩ ndanyuaga. Ala. Na nĩ ndĩtigagĩra ciana ciakwa itikaigua ũguo tondũ no irigwo Ngai baba na nĩguo tũmuĩ ainaga wega. Ta njũrie atĩrĩrĩ, Ĩ. nũ wagũbundithirie bangi? Bangi andũ especially tiga nĩ ta rĩu ciana iratuĩka civilized rĩ, Ĩ. a bit rĩ, ithuĩ rika ihinda ritũ ũngĩagimarire rĩ, that is wakinya class 8 ũgimare rĩ, weciragia gũtuĩka mwanake nĩ kũnyua thigara. Nĩguo. Na hau niho society yatuĩkĩire nĩ yathũka. Mũndũ onekaga e mwanake anyua kĩ? Thigara. Thigara. Hau noho kũingĩrĩra ũmenye nginya bangi, Nĩguo. ũmenye nginya ndawa, ũkorĩra kũu gatagatĩ. But I would thank God tondũ ndakĩrĩkia form 4 I got saved. Ngĩtĩkĩra Mwathani na agĩthara ndĩ o mũnini. Hallelujah. Tondũ korwo ndathire na mbere na maica mau after school, Wagucia kĩndukuru mĩaka 4? Eh, ona anga nĩ 6 anga. Tondũ anga ndanjĩtie ndĩ primary, although nĩ bad company. Na Hĩndĩ ĩyo aciari nĩ maramenya? Aciari nĩ meciragia no tũthigara ũguo ĩ, no rĩu ũkahũrwo na rĩu my father akuĩte kĩndũ ndĩ wa mĩaka 2, mĩaka 2.5 hau ũguo. Rĩu mũtumia na nĩ wamenya nĩ ũgũkĩhota gũkĩhitha nĩ mũtumia wa gĩcagi. Ndarĩ na maũndũ maingĩ arakĩmenya, no ndegũkuona ũkĩnyua, no nĩ arĩigua nĩ ta ũranunga thigara wa, you see, rĩu nĩ agĩsuspectaga, no rĩu inegene rĩu rĩ, ũgakora rĩragwa on deaf ears. Nĩkĩ gĩatũmire ũtige? Rĩu niĩ ndatigire nĩ kũhonoka. Ah, na ndahunjĩirio nĩ my brother mũhunjia wĩtagwo Bishop Simon Irungu Karanja. Gwitũ nĩ tũrĩ ahunjia na nĩ tũrĩ ũngĩ o pastor wĩtagwo Simon Maina Karanja, na mahunjagia kanitha wĩtagwo Christ Divine Church harĩa Kariobangi South. Kaĩ bamĩrĩ yanyu ĩrĩ yahunjia? Ĩ, tũrĩ ahunjia aingĩ. Ĩ, ona angĩ late our first born ararĩ o mũhunjia, nake nĩ apacire kĩndũ 2 years ago. But I was born in a family of nine, eight brothers, one sister. Rĩu my brother Bishop nĩ okire gũkĩrehe crusade gwitũ mũciĩ na ngĩmakuithia maspika. Hĩndĩ ĩyo ndirĩ mũhonoku, no nĩ ndĩrona andũ aya nĩ mararuta wĩra mwega ĩ, reke ndĩmakuithie maspika ndĩmatwarithie harĩa hetagwo ha Mwai, nĩho hahunjagĩrio, nĩ koka kambĩ ga gwitũ. Ndakinyia speakers kũu na kĩrĩ, ngagĩcoka ngagĩthiĩ hau haraihu kwĩrorera. Ah, crusade ĩgĩkiuga ĩthire, ngĩhonoka na ndarĩ hĩndĩ ĩyo na rasta, ngĩenjwo rasta. Warĩ nginya na rasta? Niĩ ndarĩ na rasta, na rĩu nĩ ũyũ ũngĩgĩkorwo nĩ ũrakĩgucia kanyamũ gaka no nginya gatwarane, tiga rĩu nĩ ta thikũ ici ndũrakĩona nginya andũ ahonoku no Watigĩtio gũthiĩ Jamaica? Bas, rĩu Ngai akĩrĩ mwega, ndakĩhonoka my brother akĩona rĩu ũyũ witũ ma nĩ ahonoka ĩ, na ũrĩa tũtangĩte ndingĩmũtiga gĩcagi, tondũ ndamũtiga gĩcagi acoka gũcera na andũ arĩa maraceraga nao, nĩ egũcoka bangi-inĩ kĩ ũkĩ. Akĩngua akĩũka, tũgĩũka nake Nairobi, ngagĩthomaga kanitha wake na tũkagĩthiĩ makrusade ũguo. Hĩndĩ ĩyo ndianjĩtie kũina, agĩkĩndera mũno. Ũhoro ũcio wa bangi wakumirio hĩndĩ ĩyo no gĩtigana ndwagũthumbũria? Na ngĩtiga. Na ũhoro ũcio ũkĩthira na ũgĩthira. Ndũiguire wanyota? Aca, ona hanini, ona ũrĩa mũndũ anyuaga ehithĩte. Ngai nĩ mũira ndianyuire ndehithĩte nginya thigara, na ndatũrĩte ngeretie gũtiga ũkacite, no thaa 5 cia ũtukũ rĩrĩa nginya nduka ihingirwo, ũgathiĩ gwetha kana wĩgatirwo ũngĩona. Warehirwo Nairobi? Ndarehirwo Nairobi. Na ndwakĩũĩ Nairobi? Na ndioĩ. Okay, nĩ ndacerangaga ũguo kwa brother ciakwa, no ndiakĩũĩ Nairobi wega. Ndokire ngĩikara kwa my brother ũcio Bishop, agĩkĩndera kĩroho wega mũno, ngĩanjĩrĩria ciĩbarũa ta andũ arĩa angĩ tondũ ndigũgĩikara o nyũmba. Nĩguo, nĩguo. Cia mĩako mara nĩ hũka kũrũria macati rĩo mawĩra-inĩ mau rĩ, ngakĩtunga nyĩmbo andũ kanitha-inĩ makaigua, "Ĩ, mũndũ ũyũ nĩ araina." Nĩkĩ gĩatũmire wambie gũtunga nyĩmbo? Rĩu nĩ ndakĩhonoka rĩ, nĩ ndatuĩkire inspired mũno, although ona itanahonoka nĩ ndatungaga nyĩmbo cia ndaci. By the way, ndarĩ na nyingĩ mũno no ndiakorirwo ndaruta. Nĩ ũgũtũinĩra rũmwe rwa ndaci? Painting. Penta Mabati tũgĩthiĩ na mbere na kũmenyana na Henry Waweru na agĩthiĩ na mbere na gũtũhe rũgano rwake kũrĩa Ngai amũrutire mĩnyororo-inĩ. Waweru ũyũ mũrona haha ahoyagĩra nginya andũ makahona, kũrĩ kũndũ athiaga na gũkũ akahoera andũ makahona. Yes, barabara wona ũraigĩrĩra mũndũ guoko harĩa OTC tũkĩhunjia. Niĩ njiguaga andũ makiuga atĩ anga andũ mahũthagĩra mĩtĩ, atĩ ũngĩhoerwo gwene mĩtĩ. Let me tell you. Yes. Me am a witness atĩ Ngai nĩ ahonagia andũ. Na niĩ ndanaigĩrĩra mũndũ guoko ũguo akagwa thĩ na ti mĩtĩ. Na ti mĩtĩ? Ĩĩ, na ndĩreririe andũ matige kũhũranga Jesũ. Nĩguo ma. Kũrĩ andũ mamũĩ na mamuonete. Matiaragia ndeto cia kũigua na kũ. Nĩguo. Na andũ nĩ marutaga ũira arĩa manjũĩ itanahonoka. Nĩguo. Makauga ũyũ nĩ Ngai wa mũteithia. Hallelujah. Tũgĩthiĩ na mbere na kũmenyana nake na nĩgetha twĩre kũrĩa akinyire nginyagia hĩndĩ ĩyo yothe na harĩa akinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Thiĩ na mbere na gũkwĩra ũhoro wa Penta Mabati. We ũrenda gũkorwo ũgĩaka kanyũmba gaku, ndũkanaire mwako o wothe. Mũndũ ũrĩa ũtakĩte nyũmba, mũndũ ũtanaka, ũtarĩ waka nginya kĩoro, nĩwe worotaga nyĩmbo nyũmba ciene akauga nĩ kanini, tondũ ndoĩ thogora ũrĩa ũkaga na gwaka nyũmba. Ũngĩaka nginya kĩoro no ũinamagĩrie nginya andũ arĩa makĩte nyũmba ya mabati. Na nĩkĩo andũ a Penta Mabati mokĩte nĩ ũndũ wa gũkũhũthahũthĩria mũrigo, magakũhe mabati mega, mabati ũtagacoka mũhuko rĩngĩ, mabati mena warranty ya mĩaka 10 na mabati mahetwo nginya Excellence Award 2019, mema na mabati mega ma mĩthemba yothe, na mabati magakorwo magĩkũne na gĩthimi kĩa nyũmba yaku, na nĩgetha ndũkagĩe na waste nyingĩ ya mabati. Mena Penta Tile mabati, Penta Long Tile, Penta Box na Penta Curve. Magakwĩra atĩrĩrĩ, ũgũkorwo ũkĩrĩha mbeca kahora kahora nginya rĩrĩa mabati maku makarĩka. Magakwĩra warĩkia kũrĩha mabati maku makũrehagĩra gwaku nyũmba hatarĩ marĩhi, magakũrehera mũrigo waku o kũrĩa ũrĩ thĩinĩ, ona nja wa itoka cia Kenya, megũkũrehera mabati mau hatarĩ marĩhi. Na nĩ ndĩrenda ũkorwo ũkĩmahũrĩra thimũ na nĩgetha ũkorwo ũkĩbook mabati maku, ũrĩhe kahora kahora kana ũrĩhe mothe makũrehere. Namba yao ya thimũ nĩ 0700883399, 0700883399 kana 0711883399. Na ningĩ no ũmandĩkĩre kũgerera sales@pentamabati.factory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati nayo mabati ni ya Penta. Henry. Yes. Rwĩmbo waina wandĩkire cia ndaci cigana? Nĩ ndandĩkĩte nyingĩ ona by the way ndandĩkĩte cia gĩthũngũ. Ai! No nĩ ciarĩ na kaũndũ we kaiguĩkaga kena ũngai fulani. Cia gĩthũngũ. Aiya. Ai, tũirĩre rũmwe we. He rwĩmbo ndainaga atĩrĩrĩ. No kaĩ rwarĩ rwega ĩ. Rwarĩ rwega. Wainaigĩ. Ngwĩciria Ngai nĩ anyendete mũno tondũ ona ngĩnyuaga bangi icio. Ndatungaga rwĩmbo rwega mũno. Nĩ ndona harĩa gĩthũngũ kĩaumĩire. Heaven is the best place to live. Oh. You got to love your brother, 'cause heaven is the best place to live. Ndaigua rwĩna rege handũ. Tondũ rĩrĩ ndaugaga atĩrĩrĩ, ũngĩenda no wega kwenda your brother, tondũ nakuo kũrĩa gũkaingĩrwo nĩ wendo. Rĩu nĩwona andũ arege nao rĩngĩ nĩ mainaga nyĩmbo rĩngĩ njega mũno. Nĩguo, ona matinaga, by the way, matinaga nonsense. Matinaga nonsense, by the way. Na mainaga nyĩmbo inspiration. Very, very, very Tara Kidube. Nyĩmbo ciĩna mĩtugo, by the way. Na ciĩna gĩthomo. Nĩ ndona rĩu wakĩrĩte ũguo wathiĩte Jamaica wakinyĩte Thika. Rĩu rĩ, tũgĩcokereria, ũkĩambĩrĩria nyĩmbo cia Gĩkũyũ, cia rĩu cia gospel. Kanitha-inĩ rĩ, ngĩanjĩrĩria gũtunga nyĩmbo cia gospel na ngakĩinagĩra andũ kanitha-inĩ. Makanjũria nĩkĩ wagaga kũruta nyĩmbo ici, na nyĩmbo ici nĩ tũiguaga ci njega. Ngakĩmera nĩ mbeca itarĩ, hĩndĩ ĩyo ndĩ hũka. Na rĩmwe ndĩ mĩjengo-inĩ. You see, rĩu kũrĩ ici ngiri 30 by then, that was back in the year 1997. Kũrĩ ici ngiri 30 na wĩ mĩjengo-inĩ na hũka rĩ, warĩ ũndũ mũritũ. Nĩguo, nĩguo. Rĩu magĩkĩnjĩkĩra kaharambĩ. Na ngĩkena mũno na Ngai. Kanitha wa brother yaku? Ĩĩ, kanitha wa my brother. Wĩtagwo Christ Divine Church. Yes. Makĩnjĩkĩra harambĩ, makĩhe ngiri 50. Icio nĩcio ndarutire rwĩmbo nacio rwakwa rwa mbere. Rwĩho rugaga, harĩ ũndũ mwokenagia ngoro yakwa rĩrĩa ndĩ thĩna, rĩrĩa Jehova kuga ndatĩagĩra andũ maũthĩ, tondũ tonga no thaka Na ũgĩ ciothe nĩ ciake, na agayagĩra andũ ake kũringana na wendo wake. Watonga we wĩnyihie, tondũ tonga ũcio ti waku. Wohĩga we wĩnyihie, tondũ ũgĩ ũcio ti waku. Waciarwo wĩ mũthaka, wĩnyihie tondũ ti waku. Na macio matikarorwo cira-inĩ wa Mwathani. Hallelujah. Hĩndĩ ĩyo tũraria mwaka Wangeciona ũrĩkũ? Wathakara biũ. Ma. Tondũ wĩ mũthaka. Nĩguo. Wĩnyihagĩrie nga. Nĩguo, thank Ĩ you. tondũ nĩwe Nĩguo. ũhumbĩte riri True, ũcio. true. Ĩ. Ũcio nĩ mwaka ũrĩkũ waina rwĩmbo rũu? That is 1997, no kũrũtunga ndarũtungĩte kĩndũ 96. Yes, by then warĩ standard kĩ? Oi, ona ndiũĩ ndarĩ standard kĩ, no nga four anga five. Bas, nĩguo ndainire rwĩmbo rwakwa rwa mbere. Ngai nĩ mũnene. 1997 nĩguo ndathire studio ngĩina rwĩmbo rũu, studio yakoragwo Buruburu. Yani ĩtagwo- wainire hiti hĩndĩ ĩyo yothe? Yes. Oh By my then God. I was 23. What? Kamwana ka mĩaka 23 na gakaruta rwĩmbo rwega ũguo. Ngai nĩ agĩkwendete rĩu Ngiuma rĩ. Hau ngĩruta rwĩmbo rũngĩ rugaga nĩ ngiraga ngaita maithori. Ona rũu nĩ rwaku? Ĩni, na ndiĩtĩaga. Ma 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 Na nĩ Rwĩmbo rũhana rũta rũngĩinwo national anthem. Ma, sure. In fact, ona cukura na itithiaga kanitha ũkoraga nĩ irarũina. Oh. O hau ngĩina rwĩmbo rũngĩ rwĩ kaseti-inĩ ũrugaga mũtigecirie Jehova ndaiguaga. Nĩ rwaku ona rũu? Kana mwĩcirie ona rũu. Kainaga hiti kwena kũinaga o hiti hĩndĩ Ngiuma ciothe. Hau ngĩina rwĩmbo rugaga ndirikana ũrĩa waririkanire mũtumia ũrĩa warĩ wa ndigwa. Hold on, hold on, hold on. Ona nĩ wakorwo ũkĩmakia mũno makĩria gĩkorwo nyĩmbo icio ciothe nĩ ciaku. Ĩ. Tũgĩcokereria rĩ, nĩ ũgũtwĩra atĩrĩrĩ, nyĩmbo ici unatoaga hit after hit after hit aje, na bado wewe ni muhabo? Nĩ Ngai. Bado wewe ni muhabo. Nĩ Ngai. Rĩu rĩ, tũgĩthiĩ na mbere ngakũririkania ũhoro wa Amika nĩ ũndũ waku we ũrenda gũkorwo ũkĩkorwo ũkĩigithia, na marakorwo makĩarĩria amemba othe arĩa marĩ Amika Sacco makĩmera atĩ nĩ mathiĩte na mbere na kũruta Amika Visa Card. We wĩ wa Sacco ya Amika, nĩ marutĩte Amika Visa Card na nĩ ĩragũteithia kũruta mbeca ATM yoyothe ya ĩ gũkũ bũrũri-inĩ kana nja wa itoka cia Kenya ya Amika. Oho nĩ maragũteithia kũrĩha indo matuka-inĩ na supermarket, petrol station kana mĩtambo ĩrĩa metĩkĩrĩtie. Ũhoro makĩria kũrĩ mũmemba wa Amika nawe ũrenda gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa sacco ĩno ya Amika, mahũrĩre thimũ namba 0729 333 444. Ngũcokerere rĩngĩ, 0729 333 444, kana ũcere rũhonge o ruothe rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe. Amika Saving Credit Plans matter and live better. Ngakwĩra ũhoro wa Amika nĩ sacco ĩmwe ĩikarĩte matukũ maingĩ mũno na mĩaka mĩingĩ mũno. Ũngĩkenda thiri ya kũmenya sacco njega, morie maikarĩte mĩaka igana, tondũ nĩ maigithĩtie makagerio na makamenyeka atĩ nĩ sacco njega. Amika Sacco magagĩkwĩra ũmacerere. Ndũgathiĩ haraya na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmenyana na Henry na ũrĩa Ngai athiĩte na mbere na kũmũtũmĩra na kwĩgocithia thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Na ningĩ tũkĩrĩkĩrĩria nĩ tũkũmenya tũkuona nyĩmbo ciake kũ, ona kũrĩ andũ ndĩrona makĩũria skiza yake ĩkuoneka atĩa. Ndũgathiĩ haraya, ũmenye Ngai ahũthagĩra mũndũ ũrĩa ekwenda. Wagwan. Ũrerorera Kameme TV. Karibu kwenye soko ya How Low. Tuko na crazy offers, crazy deals kwenye hii soko ya Black Friday. Imagine seven bikes in 7 days. Friday tuko na bike. Hey, I'm Friday. Yani Friday. Na tunakaribisha weekend in style na TVS. Unagoja nini? Ingia kwa M-Pesa pay bill 777892. Kwa account weka bid yako unique na ya chini, kwa amount weka 20 bob peke yake. Swali ni je, how low can you go? Unaweza enda chini mpaka wapi? Bid, bid, bid now. I mean now. Oh yes, bid muthenya wa umuthi na How Low uinuke na nduthi njerũ ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca cia thĩ piũ. Cerera rũrenda rwao howlow.co.ke kana paybill number 777892, account number wĩkĩre bid yaku. Ndũkeyohe na jamu na iũ tũma ciringi 20 thaa ici ici tondũ auction ĩrathira ica ikuhĩ. How low can you go? Liz Wanyoike, mũtaaramu wa gĩthomo na ũreri mwega wa ciana kuma NIBS Technical College. Ciana iria itanahĩtũka kĩgeranio gĩa KCSE cina mweke wa gũthiĩ na mbere na mathomo. Gũtirĩ mwana wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩũra gũthoma kinya form 4. Ndũgatuĩke atĩ we ndwĩ mũthomu, ũcio nĩ mũndũ mũthomu. Koci ciĩkuo nyingĩ mũno iria mũndũ ena D ona D minus ona kana E angĩka, nacio nĩ icio cia moko, mawĩra mabata mũno bũrũri-inĩ tũtangĩhota gũikara tũtarĩ namo. Kwĩna mawĩra ma mĩako, mabarabara marakwo, ona kũrĩmwo kũrarĩmwo na macini icio irĩmagwo nacio, gũthondeka thitima, gwĩka plumbing, gwĩka welding. Nĩ ona mawĩra macio matirĩ mũico, na mũndũ wothe ũkuonio nĩ aciari atĩ ndanagwa, tondũ rĩngĩ mũrathiĩ mũkanegenia ciana atĩ mwana nĩ agũire, ũkeraga neighbor, oye kairĩtu gakwa kamwana gakwa karagũire. Na tondũ acio nĩo marathiĩ magathiĩ ũkaigua nĩ mareruta muoyo, ona amwe makora mĩciĩ. Ngwĩciria nĩ mũĩ atĩ wahata igeranio ciauma kũrĩ harĩ handũ ndaiguire ũhoro ũcio ndũthiĩte mũno, no mwana nĩ arorire, ndamenya kana kũrĩa arĩ. Rĩu no angĩgethwo hihi gwa cũwe kana kwa aunty arĩa makũmũ understand, mamũhe comfort, hihi kũu nĩkuo tũrĩgĩcoka tũmũrute. Koguo rĩ, rehei ciana cianyu ithome, agĩthoma nokuo tũkũhota kũmũrũnga mĩtugo. No korwo we mũciari nĩ warutire wĩra ũcio, ithuĩ tũkũhota kũmuonia ũrĩa ũngĩhota gũthondeka mbeca nĩ ũndũ wa ũrĩa ũraruta wĩra waku we mwene, na wĩra wa gũtĩa customers mũno, kũmacimairĩra arĩa moka haku, okorwo nĩ thitima mũrekĩra nyũmba, gũthiĩ mũkĩmenyaga kũu nĩ mũciĩ wene, mũkagĩa na caution ya atĩ mũtithiaga gwĩkĩra thitima kũndũ mũkĩnegenaga na inegene iraihu, mũtithiaga mũnyuĩte macohi ona kana mũnyuĩte drugs. Maũndũ macio mothe na njuge kinya airĩtu aitũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kuoya koci ici. Koguo niĩ ũrĩa ingĩmwĩra nĩ atĩ gũtirĩ kũgwa, mawĩra mekuo, makoci mekuo, ona kũndũ mwana ũcio waku angĩthiĩ na mbere na atuĩke mũndũ ũkinyanĩrĩte. Sisi ni Chelsea, the pride of London. Stamford Bridge ndo home, 6 times English champions. Kupata hii kama skiza tune yako, dial star 811 star 294 hash. Synagogue of Hope Church Kasarani nĩ marakũmenyithia atĩ o mũthenya wa Sunday nĩ marĩkoragwo na ibada thĩinĩ wa Kameme TV kuma thaa 4 rũcinĩ o nginya thaa 5, na service ĩyo ĩngĩ ĩgacokerwo thaa 9 nginya thaa 10. Ibada ĩrĩtongoragio nĩ Apostle Teresia Jenga. Nyitanĩra na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani wĩ gwaku mũciĩ kũhĩtũkĩra Kameme TV o mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 4 rũcinĩ. Ngothi nĩyo kĩambĩrĩria gĩa kũmenya mũndũ, na wĩna ngothi njũru ndũkoragwo ona wendo wa gũcemania na andũ. Ngothi ũthiũ ona kana ya mwĩrĩ, rĩu kĩhonia nĩ kĩoneku gĩa gũcokia riri waku, ũnyoroke ũhane wega, nũgĩe na gĩkeno ona riri rĩngĩ. Fechi Organics mena maguta mothiũ, mwĩrĩ ona njuĩrĩ, kũrĩ njuĩrĩ ĩrĩa ĩtuĩkĩte ona kana ũkagĩa kĩhara wĩ mũnyinyi. Ndũgaikare na thundo rĩngĩ. Fechi Organics nĩ maguta mathuthurie na makahĩtũkio na makaheo rũri rwa wagĩrĩru. Ũhoro makĩria mahũrĩre thimũ namba 0111 382 118 kana 0769 507 696. Fechi Organics, your skin is your signature. Mĩthondeke rĩu. Ĩtagwo ya wendo gĩtũũro kĩa kĩrĩ ũthiũ-inĩ wa thũ ciayo ĩtũũraga ĩrĩaga ĩna kanyua ĩyũrĩte ĩtũũraga yũragia ĩthĩ no yũgathira rĩ ndũraga nĩyũragia ĩthĩ no yũgathira rĩ ĩyage hurũkĩte ĩna kanyua hurũkĩte ndũraga nĩyũragia ĩthĩ no yũgathira rĩ ĩyage hurũkĩte ĩna kanyua hurũkĩte. Yatua gũciara ĩciaragĩrwo werũ-inĩ tondũ ndĩrĩrĩrĩro ĩno Ngai amĩteithirie ĩtũũrage ĩhoyaga ũtukũ na mũthenya Ngai amĩmenyerere nĩgetha tũre muoyo tũraga ndĩũragia thĩna ũyũ ũgathira rĩ ĩage hurũkĩte na kanyua hurũkĩte tũraga ndĩũragia thĩna ũyũ ũgathira rĩ ĩage hurũkĩte na kanyua hurũkĩte. Giant 254. Ari ũndũ muokenagia ngoro yakwa rĩrĩa ndĩ thĩno rĩrĩa njĩũmbe kuga ndatĩagĩra ndũga ũthĩ tondũ tonga no thaka na ũgĩ ciothe nĩ ciake na gayagĩra andũ ake kũringana na wendo wake watonga we wĩnyihie tondũ tonga ũcio ti waku woiga we wĩnyihie tondũ ũgĩ ũcio ti waku waciarwo wĩ mũthaka wĩnyihie tondũ ti waku na macio matikarorwo cira-inĩ wa Mwathani. Hallelujah. Matikarorwo. Jehova ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Maũndũ macio korwo nĩ makarorwo cira-inĩ itonga cigĩkuaga ũtonga wacio rĩrĩa ciakwo rĩa mũthaka agakuo thaka wake rĩrĩa akua no rĩa mũgĩ agakua ũgĩ wake rĩrĩa akua watonga we wĩnyihie tondũ tonga ũcio ti waku woiga we wĩnyihie. Niĩ reke ngwĩre. Haya Henry. Yes. Ikarathi tondu ni watũkenia mũno makĩria. Thank you, thank you. Na reke ngĩkwĩre ũndũ ũmwe ndecirie tũkĩina haha ndauga atĩrĩrĩ Ngai nĩagocetwo na nyĩmbo ciaku na nĩakenetio nĩ wĩra waku na ndũrĩ wetũgĩria mbere ya nyĩmbo ciaku ndũrĩ weganithia mbere ya nyĩmbo ciaku atũrĩte aganĩtwo na nyĩmbo ciaku rĩu nĩ ihinda rĩaku kũmenyeka na nyĩmbo ciaku gũtũgĩra ona makĩria tondũ nĩ wamũheire kanya gake. Amen. Good, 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 good. Yes. Tũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩnyitanĩra na Henry Waweru ngĩkĩona andũ aingĩ mũno makenetio nĩ nyĩmbo ciake na matirakũĩ o ta niĩ ũrĩa itaramenyete nyĩmbo imwe nĩ ndamakire njiguĩte ndũciũĩ ndamakama ndũĩ nĩ niĩ yani nĩ ũciũĩ no ndũĩ nũ na rĩu kũrĩ mũndũ ũretwo Grace Waweru Mwangi na niĩ nguga o take arauga atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe ũtũmaga ndikoime kĩrabu tondũ thiaga Tondu thiaga kuga DJ akahura uyu niwe utumitwo ndikaume kirabu tondu thiaga kuma DJ akambia guthaka rwimbo rwa ndoigire ndikaria ngacoka dance floor riu tugucoka unyo unyo acoke riu ningi guthie riu ningi kanitha athie kuinuka DJ wa kanitha ri agarwikira akaigua gucoka kanitha. Reke thome ithatũ kana igĩrĩ andũ arĩa marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩandĩka. Ngakiona andũ aingĩ no marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Kameme TV Kenya Facebook. Wairimu C Mwangi akiuga salimia bwana Waweru na umwambie tumemiss sana, tunampenda sana huku Nyahururu. Chris kutoka Nyahururu. Andũ aingĩ makauga icio nyĩmbo nĩ cia icio ciothe nĩ njũĩ na ndiũĩ mũini. Ngai wa muoyo aromũrathima mũno makĩria na thiĩ na mbere na kũmwambararia onake tondũ nĩ etereire gũkorwo akĩambarario wa uyo. Ndũraga ngoretwo data ya ngoma arauga ngoretwo ngĩũria mũthuri ũcio athire kũ. Nĩ ihinda rĩa Ngai ona ũrĩa twacemanirie no Ngai tondũ nĩ ihinda rĩake rĩa gũkorwo akĩmenya akĩenda onawe ũmenyeke na nĩgetha nyĩmbo ciaku onacio ithiĩ na mbere na gũtherema. Na nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda gũkorwo magĩkorwo na nyĩmbo icio thĩinĩ wa thimũ-inĩ ciao Waweru. Rwĩmbo rwaku rwa mbere rwa hit rĩrĩa rĩu wamenyekire rĩu rĩrĩa rwĩmbo rwambirie kũhit rũkĩinwo watigire mũjengo kana wekire atĩa? Niĩ rĩrĩa rwĩmbo ndarutire rĩ kwarĩ na thĩna mũno na no nyende gũcokeria Media Max ngatho. By then kwarĩ Kameme Radio nĩyo yokire gũtwokwa tondũ niĩ ndaruta rwĩmbo rĩ hĩndĩ ĩyo Kameme ndĩokĩte kwarĩ o KBC Central Station. Rĩrĩa ndarutire rwĩmbo ona ndiacugurikire tondũ ndathire kwanja KBC gũthiĩ harĩa ngĩti-inĩ ngĩtio ibandĩ ngĩonanga maũndũ macio nĩ maritũha. Niĩ ndathire ngĩgũra karendio ngĩanjĩrĩria kũũrũria ngĩũrũria nyĩmbo ngĩendia nyĩmbo na gũkũ gĩkomba andũ makĩngũrĩra na ngĩgĩkena mũno. But o ũguo tũthiĩte rĩ Kameme nĩ yokire Kameme Radio na Rose Kamotho Ngai amũrathime mũno ndĩronire nĩ mũramũcelebrate ĩĩ nĩwe wagĩũkire na Kameme na rĩu tũkĩgĩa na exposure njega nyĩmbo ikĩanjĩrĩria rĩu kũhũrahũrwo tondũ twona Central Station rĩ yarĩ ona thĩna tondũ yokaga mathaa merĩ kuma nga thaa igĩrĩ nginya thaa inya rĩu andũ matingĩahotire kũhũrĩrwo nyĩmbo na njĩra njega. Rĩu nyĩmbo nĩ ndakĩruta ndendia na rendio ndauma hau ndaina rwĩmbo rwa nĩngiraga ngaita maithori naruo ndarũrangia na rendio na unfortunately mũndũ ndĩrũrutĩte akĩnjĩra rĩke ngũteithie handũ ha ũrũrage ũguo rĩ rehe tũhũrithie rwĩmbo ĩ nĩ ũrĩonaga mbeca no nĩ akĩndunyire rwĩmbo. Ĩ rwĩmbo rũu rwangiraga ngaita maithori rĩ it was nĩngenaga tondũ nĩ rwateithirie andũ na nĩ rũteithagia andũ. DJ atwethere rwĩmbo rũu DJ atwethere rwĩmbo rũu na nĩgetha andũ maririkane. Ĩ rwĩmbo rũu rwangiraga ngaita maithori nĩ rwatuĩkire rũtiandeithirie kĩmũhuko no nĩngenaga tondũ andũ nĩ mateithĩkire ona ũmũthĩ no rũinagwo na andũ makagoca Ngai. Mũndũ ũcio waiyire rwĩmbo rũu ĩ arĩ o kuo no arĩ o producer arĩkiraga gaita maitho arĩkiraga gaita maithori onake. Ĩ kĩratũ gĩakwa kĩainamiaga ngaga gĩa kũrĩa na arendia kaseti ta 2000 no rĩu nĩ tondũ nĩ njũĩ no aiguaga rĩ nĩ amakaga mũno. Ĩ tondũ Ngai nake reke tũkĩrora rwĩmbo rũu nĩ hanini DJ twĩkĩre rwĩmbo rũu rwa maithori o hanini nĩgetha tũcokerere atwĩre akinyĩte kũ Henry na nĩkĩ gĩtũmaga akorwo agĩthiĩ na mbere na kwenda o kũmũinĩra Ngai. Nĩarutĩte rwĩmbo rũngĩ rwa kũnyitithania rũrĩrĩ rwitũ tondũ arauga ndĩraigua ũkiuga thĩinĩ wa rwĩmbo rũu kaba kwendana gũkĩra mbeca gũkĩrĩ ũtonga gũkĩra ũtonga. DJ twĩkĩrĩre rwĩmbo rũu twĩkĩre rwĩmbo rũu o hanini na nĩgetha tũcokererie na Henry tũthiĩ na mbere na gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũmũiga muoyo mũno makĩria na kũmũhe nyĩmbo njega cia kũmũgoca. Hallelujah. In the mix, Neo Masana. You better get familiar. Guoko kwa Jehova ti kwa atĩ kwaremwo kũhonokia. Matũ make matirĩ njinga-ĩ, atĩ no makĩage kũnjigua. Ĩkiraga ngaita maithori-ĩ, ndarora ũhonokio wa Ngai. Anjarĩire methe mwena thũ-ĩ, na no nĩ ũyũ atũũragia muoyo. Jehova wetuonaga nduma-ĩ, ona kana ũkona kĩrĩmo. Gĩũka kũhingia irĩkanĩro-ĩ, iria ũrĩkanĩire na theru. Ĩkiraga ngaita maithori-ĩ, ndarora ũhonokio wa Ngai. Anjarĩire methe mwena thũ-ĩ, na no nĩ ũyũ atũũragia muoyo. Rĩtwa rĩa Jehova nĩ nyũmba-ĩ, ya hinya njake mũthiringo. Nĩ watheru akĩmonagĩra-ĩ, makahonokia mĩoyo yao. Ĩkiraga ngaita maithori-ĩ, ndarora ũhonokio wa Ngai. Rwĩmbo rũu rũtingĩratinio. Ai, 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 ai. Ngwĩciria we Henry rĩ, ũgĩũka Ĩĩ. ũine nyĩmbo cio ciothe nĩgetha tũcimene na nĩguo ciothe ciĩ nyingĩ na nĩguo tũciende Ole, na ole, nĩguo ole. tũtakũĩ. Thank Karibu you, thank sana, you. Asante. karibu sana. Nĩguo. Tũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩnyitanĩra na Henry Wawerũ Nĩguo. agĩthiĩ na mbere na gũtwĩra rũgano rwake na ũrĩa Ngai amũhũthĩrĩte na ũrĩa Ngai ahũthĩrĩte nyĩmbo ciake gũkorwo akĩgocithia thĩinĩ wa nyĩmbo icio. Ngakĩrona no tũrakĩnyitanĩra na inyuĩ thĩinĩ wa Facebook, Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya. Ngakĩona mũndũ ũgwĩtwo Paxson Chege nĩ arerorera, Grace Wawerũ Mwangi nĩ ndĩrakuona, mũndũ ũgwĩtwo Ann Mũnũhe ngakĩona no tũrakĩrorera, Kevin Mwangi ngakĩona no tũrathiĩ na mbere na kwĩrorera nĩgetha tũmenye andũ arĩa Ngai agocithĩtie na nyĩmbo ciao magakorwo matekũmenyeka nake Ngai agathiĩ na mbere na kũgocwo nĩ ũndũ wa nyĩmbo ciao. Na nĩ Henry Wawerũ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai. No ũraina? Niĩ no ndĩraina na nyĩmbo nĩ nyingĩ. Hĩndĩ ĩno ya corona nĩ twamba kũrũgama hanini tondũ nginya studio irakĩrĩ mĩthiĩre no thĩna, nĩ ũragĩtigĩra ndũgakĩnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Nĩguo. No rĩu nĩ tũgũcokereria ona gũtuĩka ndĩkĩrĩ ĩragĩthira, maũndũ nĩ mathiĩte makĩhingũkaga kidogo. Na ngwĩciria Wangeci ndikũnina wiki igĩrĩ ũguo Christmas ndĩgũthira itokĩte na rwĩmbo. Kũrĩ rwĩmbo ndĩraiguire wũinĩte na nĩ rũrakorwo rũrĩ rũtiganu. Andũ aini a gospel nĩ mahũthĩkaga mũno tondũ nĩ mamenyekaga mũno nĩ ũndũ wa tha cia Ngai na gũkorwo andũ a Kenya nĩ etigĩri Ngai, koguo nĩ mamenyekaga matigecirie nĩ nyĩmbo nĩyo mũno no nĩ nyĩmbo cio iria mainaga. Andũ aini nĩ mainĩte nyĩmbo cia Kieleweke na Tangatanga na no ndathikĩrĩria rwĩmbo rũrĩa wũinĩte ngona rũtirĩ pande yoyote ama ya Rũtirĩ okay, reke njuge atĩrĩrĩ, wa mbere rwĩmbo rũu rũrauga nyũmba itũ twendane. Na nĩ ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe, Wangeci na mwĩroreri wa Kameme TV. Niĩ ndarora Mount Kenya nĩ tũtete mbaũ. Ma Itũrĩ ateu mbaũ. Tondũ rĩrĩ Wangeci, ngwĩrire gwitũ tũciarĩtwo tũrĩ anake anana na mũirĩtu ũmwe. Ingĩinũka mũthenya wa ũmũthĩ ngore my brother ũrĩa nũmĩrĩire wĩtagwo Mbatia oete banga atemenge baba. Ona nĩ example ndĩrakĩheana. Nĩguo. Njoke ngore ũngĩ wĩtagwo Frank ko UK, ngore nake na power saw arenda gũtemanga baba. Njoke ngore my sister nake oete ithanwa arenda gũtemanga baba. Nake baba rĩngĩ nake tondũ nĩ no nginya akĩyũrĩrie rĩ oete njũgũma nake no kwe na njũgũma. Niĩ ũndũ ũrĩa wa mbere ndingĩthiĩ kuoya kĩndũ kĩa mbara. Ingĩciria ũrĩa mekũiga indo cia mbara thĩ, tũingĩre nyũmba twarie. Tondũ twatemangana na twaninana rĩ, thũ citũ nĩ gũtheka igũtheka. Ũndũ ũngĩ na ndĩraria ta mũndũ ndĩrarĩria andũ ogĩ na andũ ogĩ matirĩ mĩhere ya ũhoro. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ ta rĩu ũngĩona ndanjĩrĩria kwenda andũ a na nja gũkĩra my brother. Hena gathĩna. Nake my brother ũkona nĩ ũndũ mũndũ ũngĩ wa na kũu. Rĩu tũraheo ndeto nĩ andũ a na kũu ũrĩa mũciĩ witũ ũtarĩ mwega. Ũtarĩ mwega ma. Niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ ihinda ritũ Mount Kenya twĩcokere. Na ndarora kabira iria ingĩ ciothe gũtirĩ mũndũ andũ matarĩ na mũtongoria wao. No ithuĩ tũhana andũ rĩu mathũkĩte mĩtwe, tũtiramenya tũrorete nakũ. Na nĩ ngwenda atongoria a Mount Kenya mecirie kerĩ. Thĩinĩ wa siasa rĩ, na niĩ ndimenyerete mũno kwaria siasa, no ndikĩrĩ mũkĩgu, no nyonaga na ngaigua. Thĩinĩ wa siasa nĩ kũrĩ andũ marakuruma. Na mũndũ ũrakuruma rĩ, ta mwana agĩkuruma nĩ akenaga mũno. No ũkore akurumĩte arorete riko. Ũndũ angĩthiĩ rũĩ nĩ agĩa na kaũndũ gatararĩ ho. Wanyita. Mwana no akurume arorete. Riko nĩ gũkena nĩ aranjĩrĩirie. Nĩ gũkuruma aratũraga aikarĩte thĩ. No nĩ ahota gũkuruma. No rĩu rĩ, siasa nĩguo ihana. Thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ tũrĩ na andũ ndĩretĩkia magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩtũtongoria na magĩrĩirwo nĩ gũcokanĩrĩria andũ. Tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ ũrauga wĩ mũtongoria na nĩ kũhurunja ũrahurunja Mount Kenya. Ũrarora na gũkũ, ũrĩa ũngĩ akarora na gũkũ, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩaria kĩndũ kĩmwe. Na atongoria a Mount Kenya mũnyitane tũcire ta kĩ? Ta nyũmba ĩmwe. Na nĩkĩo ndĩraugire nyũmba itũ twĩke atĩa? Twendane. Twendane. Nĩ rwĩmbo rwega mũno rwa thayũ. Tondũ harĩa hothe he thayũ rĩ, Ngai nĩ ahendete na wendo. Na handũ hena wendo hatioyanagĩrwo ithamathanwa na andũ matirumanaga. Na baba ndangĩtiga gũtuĩka baba. Atĩ tondũ nĩ ahĩtia. Nĩguo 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 nĩguo. Ndangĩaga gũtuĩka baba. Ona my brother ndekwaga gũtuĩka my brother tondũ nĩ ahĩtĩria. We look for ways cia kũnyitana. Ona nderire mwanake ũngĩ haha atĩrĩrĩ tũrutaga nake kĩhumo. Mwana angĩũria ngĩrĩaga thwiti. One. Exactly. No ithe na nyina nĩ mamenyaga. Nĩ mamenyaga ĩno thwiti. Ĩkũmũkũra magego, ĩmũrwarie. Nĩguo. Rĩu akerwo rĩa mboga. Nĩguo. Nĩ ndonete kanyamũ karĩ internet-inĩ atĩ nĩ kũrĩ na thĩna thĩinĩ wa thĩ ng'ima ciana itiendete kũrĩa greens. Nĩguo. Rĩu mendaga thwiti, keki, kĩ, sausage, no greens nĩ cia bata mũno. Menyitĩirwo kĩboko nĩgetha marĩe. Tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria interview itũ na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya nĩ tũkwendete na no twende mũthenya ũmwe ũrĩũka na nyĩmbo ciaku ciothe ithakwo cika. Twambe tũcine ciothe ithaa rĩmwe na nĩgetha tũkorwo tũgĩcimenya ciothe. No no twende gũkorwo tũkĩgĩa na nyĩmbo icio thĩinĩ wa wa Skiza wa kũndũ kũrĩa kũngĩ. Mũndũ nyĩmbo ciaku cionekaga kũ na wĩĩtaga atĩa nenda-inĩ? In fact, njuge thikũ ici rĩu tũtirendia CD mũno, andũ nĩ mathiĩte digital mũno. No CD mũndũ angĩkĩenda nĩ cirĩ o kuo matuka-inĩ. No ũngĩenda rĩu gũteithia mũini 100 kwa 100. 100% atĩ nĩ wendete nyĩmbo cia mũini ũcio na ũrenda kũmũ-support, ĩkĩra Skiza. Skiza ĩrĩa ũhũraga thimũ ya mũndũ ũkaigua rwĩmbo rũkĩina. Ũngĩkĩra Skiza ĩyo ũgũkorwo ũndeithĩtie mũno. Na tondũ ndĩna nyĩmbo nyingĩ mũno wa ngeciri, ndingĩhota gũciheana Skiza haha ciothe. No ũrĩa ngwĩka, ngũheana namba yakwa ya thimũ. Ũngĩhũra thimũ na nĩ open, ona wende kũhũra thaa 9 cia ũtukũ 10 ndikũhoria. Mũtumia waku ndoragia. Aca nĩ amenyerire rĩu rĩu tũkĩrĩ macerebu. Na akĩhika nĩ akĩmenyaga no ndĩrĩtwo ona no hũrĩrwo ngĩtĩrwo wĩra. No ti thimũ njũru, nĩ thimũ njega. Nĩ thimũ njega anyway, that is. Rĩu thimũ ĩno yakwa nĩ ngũmĩheana, no ũhũre ona okorwo nĩ kiumia gĩkĩ kĩngĩ kwanjĩrĩria ũmũthĩ gũthiĩ na mbere o rĩrĩa ũngĩenda gũkahũra. Waigua rwĩmbo rwaina Skiza, ũhihinye 1. Waigua ũhũre thimũ waigua rwĩmbo rũrĩa rũraina, ũhihinye thimũ-inĩ yaku namba 1. Ĩkobagia rwĩmbo rũu. Onokorwo ndũkuoya o wahinya. Ĩĩ, niĩ ndigũkorwo ngĩoya unless rĩngĩ nĩ mũndũ ndĩramenya rĩ, nĩ ngwĩhe time ya kwamba kwaga kuoya nĩgetha rwaina mũndũ aigua nĩruo arenda rĩ, akahihinya one thimũ-inĩ yake. It is so easy. Tondũ rĩu ndĩna nyĩmbo makĩria ya 100. Ona nĩ makĩria hihi ya 150. Rĩu ndingĩhota gũciheana ũguo. No mũndũ angĩhũra, ingĩheana namba yakwa haha ya thimũ, wahũra ũthikĩrĩrie ũigue rwĩmbo rũu no ũrwende, wahihinya one thimũ-inĩ yaku, rwĩmbo rũu rũgũka thimũ-inĩ yaku. Haya, namba yaku nĩ ĩrĩkũ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie? Nĩ 0720 27 90 65. Cokera. 0720 27 90 65. Haya. Thĩinĩ wa YouTube wĩtaga atĩa? Ndĩtaga Henry Waweru. YouTube ũngĩthiĩ nĩ ũkuona nyĩmbo ciakwa ciothe na no ũ subscribe. Yes, yes. Nĩgetha nda upload rwĩmbo rwerũ ũgakĩruona na ũkamenya. So thiĩ wethe Henry Waweru HSC na nĩ ũkũngora YouTube. Waiguire atĩa nĩ kũheo ngerenwa ĩyo? Niĩ reke ngwĩre. Niĩ nĩ nguga atĩrĩrĩ. No ndĩrahĩre mũthamaki witũ wa bũrũri ũyũ. Gũtirĩ mũndũ ona gwakwa no ũkorwo no ngoragwo na mahĩtia. Ciana ciakwa cingĩũrio rĩ, na mũtumia wakwa ndiagaga tũmahe, no matindeaga. Ndirenda kuga atĩ mũthamaki nĩ mwega 100 kwa 100 ĩ. No wendo witũ rĩ, niĩ ta niĩ ndamũthurire maita maya. Na thuranagĩra gwitũ kĩgumo. Ndingĩenda nĩwona. Tareke ngũrie kĩũria tondũ wĩ gũkũ thĩ na nĩ ũracemania na andũ rĩ. Thĩna wa andũ haswa nĩkĩ? Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, mũthamaki wĩhoraga nũ ũmũthĩ mũno rĩ, wetagwo Kĩbakĩ rĩ, gĩtĩ-inĩ no amenagwo. No amenetwo nĩguo. Andũ maugaga ndaragia, agakĩguoya, no ũmũthĩ andũ marauga kĩ? In fact mamwĩtaga General Kĩguoya. Let me tell you. Yes. Niĩ mũthamaki ũyũ tũthurĩte nĩ ndamũthiĩrĩire thogora na ndingĩmũmena, ingĩenda korwo no ndũgũ itũ nake no ĩmate mũno. O ta ũrĩa ndauga gwakwa nyũmba ti atĩ ngorwo ndĩ 100 kwa 100. No nĩ ũndũ wa wendo rĩ, nĩ tũhumbanagĩra mahĩtia. Na tũgagĩthiĩ na mbere. Rĩu nĩ ngenaga mũno tondũ nĩ aheire ngerenwa ya HSC. Kuga atĩ nĩ amenya niĩ nĩ ndutĩte wĩra thĩinĩ wa society. Atĩ ta rĩu ona ingĩthiĩ embassy kũhoya visa. Embassy yone ndĩna award ya HSC. Ona ndingĩenda atĩ president wa bũrũri ũyũ nĩ akũĩ. Nĩ ũrutĩte wĩra wa bata. Tũkĩrĩkĩrĩria ndĩrenda warĩrie mũndũ wothe ũkuĩte ngoro, mũndũ wothe ũraina ũngĩenda gũkorwo akĩina na nĩ akuĩte ngoro, na ũkorwo ũkĩarĩria Akenya othe arĩa othe maraigua rita rĩrĩ rĩa COVID nĩ maikarĩte ũru mũno makĩria. Kamera ĩno ũmahe mwĩhoko. Niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ndũgakue ngoro, Ngai ekuo. Niĩ Ngai nĩ andutĩte kũraihu mũno na nginya hau nginyĩte nyonaga kĩama kĩa Ngai. Ũndũ ũrĩa ũrabatarania mũno nĩ kũmenya Ngai waku wega. Mathĩna matikaga. Ona rĩu ti gũkinya nginyĩte, kũrĩ ona maũndũ maritũ here and there. No ndehoka Ngai nĩ okaga na ndahoya Ngai nĩ okaga. Koguo ngũkwĩra wĩhe hinya. Na ta COVID nĩ ĩhinyĩrĩirie andũ. Ithuĩ kwanja tũrĩ aini nĩ tũkoretwo na ihinda iritũ mũno mĩeri 7. Ũtangĩthiĩ handũ kũina tondũ wa mĩcemanio nĩ ĩkĩhingĩtwo na tũra understand wega biũ tondũ tũtigwĩtĩkĩra andũ magĩkue. No nĩ atĩrĩrĩ, reke ngwĩre Wangeci wa Kariũki, niĩ nĩ nyonete Ngai mĩeri o 7. Arata akwa aingĩ mũno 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 mani supportete ngamera ti kwega ũgaikĩrio kĩndũ kĩ biacara nĩ ithiĩte thĩ no tũtigũkua ngoro tondũ twĩ muoyo nĩ ithuĩ itonga rĩa cia rũciũ. Andũ arĩa magakorwo itonga nene mũno rũciũ na mageka maũndũ marĩa manene rũciũ rĩ nĩ arĩa me muoyo. So bora uhai nĩguo andũ marauga, bora uhai wakorwo wĩ muoyo rĩ, you are the next rich person. Haya, tũkĩrĩkĩrĩria geithia andũ erĩ kana atatũ mũtumia waku mafans aku. Kũrĩ mũndũ thuri ũmwe kwendete mũno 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 na nĩ etũraga njĩrĩte ngũrehe, etagwo mũndũ gwĩtwo Ngeco wa Rĩanda Show, erĩga kwĩra andũ mekage atĩ waiguire kau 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 nĩ gathire viral. Kau ndakarokerire gũkona kĩroko tene itokĩrĩte na ngĩtheka mũno. Na nĩ andũ matiendaga kũgweta ũndũ ũcio mũno no kwaria ma gũtikĩrĩ mũndũ. Ũhoro ũcio gũtirĩ mũndũ ũtawĩka. Tondũ rĩu Rĩu Ngeco nĩ mũrata wakwa mũno na nĩ mũndũ twamenyanire tumĩte nake kũraihu, twamenyanire tũtarĩ kĩndũ ũguo na Ngai agagĩtũrathima na Ngeco harĩ ũrĩ ũgeithĩke mũno na nĩ ngũtĩĩte. Nĩ harĩ mũthuri ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ Karani wa Shakers nake ageithĩke. Nĩ andũ aingĩ na mũtumia wakwa ona tondũ ngugaga wĩ mũthaka we nĩ agũkĩrĩte na twana twakwa he Karanja form 4 nĩ hĩndĩ areka form 4 na he kairĩtu karĩa nduĩte maitu getagwo Nyakenyua, ta rĩu nĩ njũĩ ge TV-inĩ, Mary Nyakenyua mam na my wife. Nĩ ndĩmwendete mũno tondũ reke ngwĩre mũtumia ũcio kau ndiũka gũkũ ũkĩrire tene ndakorwo ndanyua cai na mũtumia nĩ akĩgeragĩrĩria mũthuri mũno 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 mũno. Thikũ ici ndigwĩciria no wone mũtumia wa rika ta rĩu rĩa one ũrakirĩrĩria maũndũ maingĩ. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ makĩnyitĩrĩire mũno na Ngai witũ amarathime na ndĩna arata aingĩ mũno, nĩ ndamũgeithia na ndingĩhota kũmũgweta na marĩtwa, nĩ ndĩmwendete. Ngai wa muoyo akũrathime ona ithuĩ nĩ twakena na nĩ twanyiha nĩ ũndũ nĩ ũngĩthurire gũikara na famĩlĩ yaku mũkome ona gũkĩra kuma tene mũno, na nĩ twakena nĩ ũndũ waku gũka na gũtĩĩa mwĩroreri wa Kameme TV ona ithuĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtĩka thimũ itũ. God bless you. Thank you. Ngai aragocwo na nĩ ũndũ waku na nĩ ũndũ wa kwĩnyihia nyĩmbo ciaku igagĩthiĩ mbere na kũmũgatha. Nĩ ihinda rĩa nyĩmbo ciaku gũtherema na kũmenyekana ona makĩria. Amen. God bless you. Thank you. Thank you. Asante. Tuma na Henry na twacokie ngatho mundu gwitwo ndagitari Ngeco, watu wanafuata sheria zako za Ministry of Labor. Sawa, tukorwo tukirikiria tuthi kwi DJ Giant on the decks umuthi ni muthenya wa Friday, muthenya uria tugaga ni maundu mega muno makiria wa kwirekereria ukaina ukaina tiga kumaka andu mamakagio ni andu aria andu mekuga no ndumakagio ni Jesu ucio thuthuragia ngoro yaku, theria ngoro yaku arafu riu uke kwi DJ Giant tuine na Ngai ndagakwandikira mahitia. Ũngĩkorwo ũrenda ũraira ngoro na ndũrenda nginya Henry athereme, ũramũiguĩra ũru nĩ HSC, ũraiguĩra jirani yaku ũiru na ũgacoka ũgetua mbere ya maitho ma andũ, ũrĩonaga o maũndũ maku magĩthiĩ nduma-inĩ. No mbere ndaya Ginlad Housing Development magĩthiĩ na mbere na gũkwĩra nĩ marendia mĩgũnda mwena wa Kilimambogo kilomita 25 kuma Thika Town na mwena wa Juja kũrĩa Athi River. Broti cia Kilimambogo nĩ 50 by 100 marendia 150,000 na nginya 250,000. Nacio broti cia Juja 40 by 90 makendia thogora wa 220 nginyagia 270,000. Mĩgũnda ĩno yothe ĩna title deed na hau nĩho ngoragwo ngĩthiĩ na mbere na gũkindĩra mũno makĩria. Andũ a mbere 20 arĩa mekũrĩha cash nĩ maratwarwo kũrĩa holiday Mombatha thikũ ithatũ, magathiĩ na ndege na magacokio na SGR kana na mũgithi. Wetereire kĩndũ korwo wĩ a mbere 20 na nĩgetha ũtwarwo kũrĩa mwena wa Mombatha. Magagĩkorwo makĩkwĩra no makorwo ũkĩmacerera wabici-inĩ ciao Millennium Petrol Station Gĩthũrai gĩa 44 handũ hetagwo Kamiti Road, kana ũmahũrĩre thimũ ĩno 0742 81 90 00, 0742 81 90 00 kana 0724 25 28 28, 0724 25 28 28 nigetha ukorwo ukigwatira mugunda Kilimambogo ona kuria Juja Farm Athi River mena title deed uthie witie na nigetha wike search. DJ Giant on the decks turikiririe na muini witũ twendete muno makiria nyimbo ciake Henry Waweru. God bless you, God bless you, God bless you. Amen.